President uyu witagwo William Ruto ni akoretwo ena thakame nyingi muno moko-ini make kuma hindi iria riu ithu tungitara kuma hindi iria tuwi kuma 2007 marigiririo ma Ruto President William Ruto matigako mega na andu a bururi wa Kenya metere na mone uria Ngai wa matu-ini ageka muthamaki uyu wikuo ni akamugereria thoni nyingi muno na ruo otoria anagereria andu tondu ihinda ria Ngai ria kinya ria guka kurihia Ngai ni arihagia na Ngai ti mundu we neke uria andu akwenda tondu ena power tha ici ena ruhiu rwa uthamaki no Ngai nake ni aguikuruka na ruhiu rwake rwa uthamaki na ni akumurihia na akumurihia na ruo nginya kuri family yake uria nake aneka ciana ciana no tondu onake ari muthako-ini wa kurina Gikuyu Ngai aroka aragarurania gitama tondu ni kuri uria mabangeire Gikuyu makiambe mena Ruto ri Gachagua niwe urambire kwambo tondu Gikuyu ni kia Ngai ona Ruto ihinda riake ni rigukinya na niguo ndamwira Ruto ihinda riake ni rigukinya onake ndagakene ihinda riake ni rigukinya ria kwambo na mutharaba wake ni uguthondekwo no kuri thirikari roho uyu ni gukugia thirikari na njira nene na ithuĩ rũrĩrĩ rwa Gikuyu ni ithuĩ tũgũcaba ũmũthĩ ũyũ niwe wĩ gĩtĩ-inĩ arĩkia gũthi anyitĩte Bibilia haha rĩ ni ariganĩirwo nĩyo amĩigire thĩ muthenya wa ũmũthĩ ndendaga kũmĩigua rĩu ona arathondekete njama ya gũka kũhũra kanitha na mũti ũyũ ũrĩa kũrĩ korwo mũti ũyũ ũrĩa kũrĩ no korwo kũrĩkania na Gachagua coke makanitha-inĩ Ngatho cia mwanya mwiroreri wa gĩtugĩ kĩa mwĩhoko na Pastor Mwai ndimunyite ũgeni muthenya wa ũmũthĩ ni tucokete kuria irio cia kĩroho na ni mwĩ kaingĩ twoka gwĩ Pastor Mwai ni tukorwo tukiarĩrĩria maũndũ ngũrani na muthenya wa ũmũthĩ aratwĩra atĩ andũ ni magĩte gũkorwo makĩiganĩra ni agũkorwo agĩtũtaũrĩra ni hau andũ mataraiganĩra thĩinĩ wa bũrũri thĩinĩ wa mĩciĩ itũ no na mũndũ mwene kĩũmbe na koguo ni ngũmũnyita ũgeni twaranĩrie nake na nyingi agĩtwĩra nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ yo Ngai akoretwo amwĩhokeire akorwo akĩmũkinyĩria. Karibu sana Pastor Mwai. Asante. Karibu. Ndamugeithia muno haria hothe muratwĩrorera muri njĩtagwo Pastor Mwai George wa kĩongona kĩa matikani mohoro ũrĩa wa ma na ndĩ thayũ Jehova nĩ anjĩkĩte wega na muthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ ndũmĩrĩri twakũrehera o haha mĩtambo-inĩ ĩrauga atĩ nĩ gũkorwo na roho wa kwaga kũiganĩra thĩinĩ wa bũrũri na nĩ roho ũkoretwo kuo na nĩ roho gũkorwo kuo rĩu na njĩra nene ũkĩgũtha mĩciĩ thirikari makanitha-inĩ na kũndũ guothe nginya kũrĩa andũ marutaga mawĩra nĩ gũkorwo na roho wa kwaga kũiganĩra na kĩrĩa kĩnini wĩna kĩo kana kĩu kĩingĩ Ngai akwĩhokeire indo icio cierĩ either ũkorwo na kĩndũ kĩnini kana kĩnene maũndũ macio mothe nĩ ũrĩagaga kũiganĩra namo tondũ ũcio nĩ roho ũgũkorwo ũkĩgũmĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na ndauga nĩ ũkoretwo kuo no nĩ ũgũka na njĩra nene mũno ũke thirikari-inĩ mĩciĩ-inĩ makanitha-inĩ ũguo nĩguo gũkorwo kũhana na tondũ mũthingi wa kĩndũ gĩothe nĩ mandĩko kiugo kĩa Ngai tũgũthiĩ harĩa mandĩko-inĩ twambe tuone kana hihi ũhoro ũyũ nĩ warĩkuo matukũ ma tene na ũrĩa tũgũthoma mandĩko nĩguo tũgũthiĩ tũkĩrutaga o tũkĩheanaga ndũmĩrĩri ya Ngai tũgũthiĩ harĩa 1 Kings 21 verse 1 Athamaki wa mbere 21 verse 1 twanjie gũthoma kuma hau na rĩrĩ thutha wa maũndũ macio gũkinya atĩ Nabothi Mũjezireli agĩkorwo arĩ na mũgũnda wa mĩthabibũ warĩ kũu Jezireli gũkuhĩ na nyũmba ya Ahabu mũthamaki wa Samaria nake Ahabu agĩkĩaria na Nabothu akĩmwĩra atĩrĩ he mũgũnda waku wa mĩthabibũ ndwĩtue mũgũnda wa mboga nĩ ũndũ nĩ ũkuhĩrĩirie nyũmba yakwa mandĩko mambĩrĩrie na gũtwĩra ũhoro wa mũthamaki wetagwo Ahabu na nĩ tũĩ mũthamaki wetagwo Ahabu arĩ mũthamaki watongoretie mũno na ũhoi wa ngai cia mĩhianano arakora mũndũ wetagwo Nabothi mũndũ watũire amenyereire kĩrĩra kĩa maithe mao akamwĩra atĩ ndagũthaitha ũhe mũgũnda ũcio waku wa mĩthabibũ nĩgetha ndaniĩ ndĩũtue mũgũnda wa mboga ndĩũgarũre tondũ nĩ ũkuhĩrĩirie nyũmba yakwa ũguo mũthamaki ũcio rĩ nĩ mũthamaki warĩ na indo arĩ na mbeca na thahabu arĩ na mĩgũnda mĩingĩ no nĩ eriragĩria o mũgũnda ũcio tu wa Nabothi kau kanini Nabothi arĩ nako nĩko eriragĩria na nĩkonaga hihi angĩgĩa nako tangĩgĩa na ũtonga nĩ tũĩ nĩ gũkoragwo na roho wa kwaga kũiganĩra ona he mũini wa ini rĩa akiuga atĩ wagũra ngari ũrenda ndege wagũra ndege ũkenda meri akiuga atĩ indo ciothe tũtikaigania ũguo nĩ gũkoretwo na roho wa kwaga kũiganĩra Nabothi nĩ mũthamaki mũndũ warĩ na mĩgũnda mĩingĩ
iria ari nayo niangiahotete kuhanda mithabibu no kau kana mbothi niko acumikagira na niko endaga na muthenya wa umuthi nginya thirikari-ini makanitha-ini niguo gukorwo na roho ucio wa kwaga kuiganira kuria makanitha-ini kuria ahunjia mahunjagia muhunjia aria wamurite we wi muhunjia ni makwaga kuiganira na ni mariumaga kuu magatura kigongona mathia makaiga kanitha handu hangi na wacirika aria urahunjirie ni maregaga kuiganira na service iria uramahe na we wi muhunjia ni uregaga kuiganira na kiria uraheo ni urionaga ahunjia makira kuiganira nginya na mihothi ni tama kwa hotho igana arenda kuhothwo ngiri ona kwina ungi ndironire akiuria sasa ni hini nini ni kuhuna araiganira na guturika niguo ni gukorwo na roho ucio wa kwaga kuiganira mandiko magakiuga atiriri nake Ahabu akiaria na Nabothu akimwira atiri he mugunda waku wa mithabibu na niĩ nĩngũkũhe mũgũnda ũngĩ wa mĩthabibũ mwega gũkĩra ũcio waku ithenya rĩaguo kana hihi ũngĩona arĩ wega ndakũhe mbia o ta ũrĩa thogora waguo ũigana. Ũguo mũndũ wetagwo Ahabu arĩ mũndũ warĩ na wara reke tũwĩte wara no hinga tondũ angĩkorwo arĩ na mĩgũnda mĩega ya mĩthabibũ rĩ akĩriragĩria karĩa kana Mbothi kamwe nĩkĩ aramwĩra atĩrĩrĩ he mũgũnda ũcio waku na niĩ nĩngũgũkũranĩria na mũgũnda ũngĩ mwega gũkĩra ũyũ waku. Ũguo nĩguo ona gĩkũyũ-inĩ twokire tũkĩhenio he ikura cianyu na muthenya wa thikũ igana rĩmwe ciathira mũtu mũkaũgũra ciringi 60 tũkĩneana kura tũtakũmenya kwĩna roho wa wara na roho ũcio ona kura cia maruti Kenya cianeanwo rĩ mũthamaki ndaiganĩire ona thaa ici ndaiganĩire na nĩ wega twĩre andũ aya atĩ gũtirĩ hĩndĩ akũiganĩra ona hagũra Gachagua ndakũiganĩra aca agũthiĩ na mbere na gũthĩnia gĩkũyũ kwĩna roho wa kwaga kũiganĩra thirikari-inĩ o ta ũrĩa thogora waguo ũigana nake Nabothu akĩra Ahabu atĩrĩ Jehova arothũra ingĩkĩhe igai rĩa baba rĩrĩa angaĩire na mũthenya wa ũmũthĩ no kũria kĩũria kĩmwe kũrĩ andũ maratwĩrorera nĩ igana maheanĩte magai ma maithe mao to tugire mũndũ wetagwo Nabothu arĩ mũmenyereri wa kĩrĩra kĩa maithe mao nĩoyo wega igai rĩa baba wanyu ndũbatiĩ kũnengera mũndũ ũngĩ either mũkũranĩrie kana mũnengere na njĩra ya atĩ akũhe mbeca na ũguo nĩguo gũtũra nginya gĩkũyũ-inĩ. Koguo mũndũ ndagĩrĩirwo kwendia igai rĩake igai rĩa ũngĩgaĩrwo igai nĩ mũciari rĩ rĩtiendagio na nĩguo andũ makĩendirie gũkũ na ũngĩkinya nĩ ũkwendia igai rĩa mũciari rĩ mũndũ ekaga atĩrĩrĩ wendia igai rĩa mũciari ũgathiĩ ũkagũra tĩri kũndũ kũngĩ wagũra tĩri kũndũ kũngĩ harĩa igai-inĩ rĩa mũciari ũgathiĩ ũkarũma tĩri kona 4 cia mũgũnda ũgathiĩ ũgaita kũrĩa ũgũrire. Atĩrĩrĩ ndĩroya tĩri gũkũ ndahetwo nĩkĩ igai-inĩ rĩa mũciari tĩri ti kwendio wendagio nĩ gũthamio nĩ gũthamio ũthamagio yes nĩ ũkwendia na ũnengerwo mbeca no mbeca icio ũthiĩ ũgũre tĩri ũngĩ ũcoke ũthamio ũcio wa baba wanyu ũtware handũ hangĩ hau ũgũrire ũthiĩ wite kona 4 ũtirĩ kĩrumi gĩgakũrĩa no ũngĩendia igai rĩa baba wanyu ũthiĩ wige biacara ĩharaga na riũa rĩmwe ũngĩthiĩ ũgũre ngari nyingĩ no nginya ngari yone accident bara ithe kũrage kana ĩgũtige wĩ kĩonje tondũ nĩ igai rĩa mũciari. Igai rĩa mũciari wendia rĩgũraga tĩri no ndũngĩthiĩ ũgũre ngari kana ũthiĩ ũgũre kĩndũ kĩngĩ maũndũ macio mothe mokaga magathira. Atĩrĩrĩ Pastor Mwai he mũndũ ndanaigua thĩinĩ wa itũra rĩa gwitũ akorirwo makĩendia atĩ nĩ igai na rĩna tũburi twa aciari hau naho atĩa tũburi twa aciari ũndũ ũrĩa ingĩra andũ aya rĩ nĩ tũburi ndũgũgĩthamia hau ha tũburi hatiendagio na hagĩakirwo ũngĩkorwo wĩna mũgũnda na hakorwo baba wanyu mũthikĩte kũu rĩ ona nĩ kaba ũgae gaburoti ũguo ũtige hahana ũguo no ndũkendie tondũ wendia ũngĩthiĩ wikare na mbeca icio mũndũ arĩaga ciathira ũkagũrũka na arĩa manendia mĩgũnda manona ciathira mũndũ no kũgũrũka agũrũkaga na ũngĩthiĩ ũgũre ngari ũguo ndauga no nginya wĩke accident bara wathiĩ waiga biacara na mbeca cia mũgũnda nĩ kũhara mũndũ aharaga na macũngĩrĩro mũndũ anyitagwo nĩ depression. Ũguo
Nabothi erire muthamaki niĩ ndingĩkũnengera igai rĩa baba tondũ nĩ igai rĩrĩa ndagaĩirwo nĩ maithe maitũ. Ithuĩ na ithuĩ rĩ kwaca gĩkũyũ-inĩ nĩ kũrĩ thĩna, na nĩ ndauga kwĩna roho wa kwaga kũiganĩra. Ciana iria iciarĩtwo gũkũ gĩkũyũ-inĩ irĩgayagĩrwo mĩgũnda ikoraganĩra mĩgũnda ĩyo tondũ matirĩiganagĩra. Kĩrĩa maheo nĩ mũciari rĩ no marĩng'othaga. Aingĩ ona nĩ marĩkoragwo magĩbangĩra aciari ũrĩa magũkua gatene. No getha moe igai nĩ magaĩirwo mũgũnda wao, karũrĩmĩ kau mũciari atigwo nako no marĩendaga nginya karũrĩmĩ kau. Ũcio nĩ roho ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthamaka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Gĩkũyũ na kũndũ gũtiganĩte. Arĩa nao marĩthiaga kũrĩa kwandĩkanagwo mawĩra, mwarigania na mũndũ we ũheo gĩturwa kĩnene kũmũkĩra nĩ aregaga kũiganĩra, na aga kũiganĩra nĩ magũthiĩ gwetha mahinya magũkweheria wĩra-inĩ ũcio ũraruta. Andũ nĩ makuona magĩthiĩrwo mũno mawĩra-inĩ tondũ waheo gĩtĩ, angĩkorwo waheo gĩtĩ kĩnene gũkĩra ũcio wĩ thĩ ndarĩiganagĩra tondũ arenda mũiganane na arenda agũkĩre. Ũguo nĩguo kũrĩthiaga thĩinĩ wa thirikari ĩno ĩkuo rĩu, gũtigũkorwo na kũiganana. Nĩkĩo ndauga ona mahagũra Gachagua matikũiganĩra na Gĩkũyũ, matirĩ mararĩkia by the way na Gĩkũyũ, no gĩkũhinyĩrio gakona-inĩ. Na rĩu Gachagua hagũrwo rĩu nĩ hĩndĩ mwaki ũgũka rĩu Gĩkũyũ-inĩ rĩu na njĩra nene, tondũ ona mũthamaki ũyũ ndakũiganĩra ona hagũra Gachagua, no agũka neke maũndũ mangĩ o thirikari-inĩ ĩno, no sana sana magũkomera Gĩkũyũ maũndũ macio. Nake Ahabu akĩinũka gwake mũciĩ ena kĩeha mũno na aiguĩte ũũru nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio erirwo nĩ Nabothi. Nĩ ũndũ oigire atĩrĩ, ndingĩkũhe ũgai ũrĩa mababa magaire. Nake agĩkomia gĩtanda-inĩ gĩake arorete rũgito akĩrega kũrĩa irio. Mũthamaki nĩ anyitwo nĩ kĩeha tondũ nĩ aimwo mũgũnda wa Nabothi, na mũthenya wa ũmũthĩ no ũrona ta rĩu thirikari ĩno ĩna mbia, no nĩ wonaga atĩrĩrĩ kau kanini ka mũthĩni nĩko marenda. Ona nĩ ũrona magĩkĩgera handũ makauga nyũmba ici nĩ ikomomorwo twake kĩndũ haha, matiraiganĩra na mĩgũnda ĩrĩa menayo. Thirikari ĩna mĩgũnda mĩnene na kũndũ mangĩthiĩ make project iria marenda, no mendaga o kwa mũthĩni. O kũu kwa mũthĩni ndĩronire mathiĩte makamomora na gũkũ gwĩtagwo South B. Ona kũingĩ mathiaga he kũndũ mangĩthiĩ menje ndemu na kwĩna mĩgũnda mĩnene, no ũkona maroka kũrĩa andũ maihũrĩte, magoka makamera mathame atĩ menje ndemu hau. Na nginya mĩgũnda ĩyo ĩkoragwo na thĩna, aciari makuaga magĩkinyĩra mbeca icio, mahenagio nĩ mekũrĩhwo no matirĩhagwo. Nĩ roho wa kwaga kũiganĩra. Thirikari ĩna ituamba inene na itirutaga wĩra, kũu matingĩthiĩ menje ndemu, marenda o kũrĩa andũ maikarĩte, mĩgũnda, magai ma maithe mao marĩa magaĩirwo. No rĩrĩ Jezebeli mũka agĩthiĩ harĩ we akĩmũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte ũigue ũũru na ngoro yaku ũkarega kũrĩa irio? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ ũndũ nĩ kwaria njarĩtie na Nabothi Mũjezireli, ngamwĩra atĩrĩ, he mũgũnda waku wa mĩthabibũ na niĩ ngũhe mbia, kana ũngĩona arĩ wega ngũhe mũgũnda ũngĩ wa mũthabibũ ithenya rĩaguo. Nake akĩnjokeria atĩrĩ, ndingĩkũhe mũgũnda wakwa wa mĩthabibũ. Nake Jezireli mũka akĩmwĩra atĩrĩ, na githĩ tiwe mwene ũthamaki wa Isiraeli? Ũguo mũthamaki nĩ athire akĩnyitwo nĩ kĩeha na akĩrega kũrĩa, tondũ nĩ aimirwo kamũgũnda karĩa ka Nabothi, na no kwarenda na ena mĩgũnda mĩingĩ, tondũ thĩinĩ wake nĩ kwagĩte roho wa kũiganĩra. Agĩthiĩ akĩrega kũrĩa irio na kũnyua. Mũtumia wake agĩũka akĩmũria nĩkĩ kĩratũma ũrege kũrĩa irio na kũnyua. Akĩmwĩra ĩhĩ nĩ mũgũnda nyimirwo wa Nabothi. Mũtumia aramũria kĩũria kĩmwe, githĩ we tiwe mũthamaki? Akĩmũcokeria ũmũrũthi wake ũrĩa warĩ thĩinĩ wake. Nabothi no ndabangĩte, Ahabu ndabangĩte gwĩka ũũru, no rĩu mũtumia naingĩrĩra akĩmwĩra githĩ tiwe mũthamaki wa Isiraeli. Na ũguo nĩguo gũkoretwo. Kuga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Gĩkũyũ na thirikari ĩno twĩ nayo rĩ, nĩ kũgĩte na andũ metagwo Jezebeli, acio matũmaga mũthamaki arahũre ũrũme wake. Tondũ athire akĩmwĩra atĩrĩ, we githĩ tiwe mũthamaki wa Isiraeli, wĩrĩtwo ũguo na wĩ mũthamaki thĩ ndũgũkĩra ũhũre tharuti, uge Nabothi ndakarare muoyo. Ũguo nĩguo gũkoretwo nginya thĩinĩ wa bũrũri wa Gĩkũyũ. Kwĩna Jezebeli gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, marathiĩ magakora mũthamaki agĩte kũrĩa, makamũria mũthamaki nĩkĩ kĩrakũgia? Ĩhĩ ndĩragio nĩ kĩrĩma, we githĩ tiwe mũthamaki. No itua rĩmwe no gũthiĩ harĩa media-inĩ wanĩrĩre
Uhutia kirima. Hĩndĩ mũthamaki akamera hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩma gĩtiĩ kũhutio akerwo githĩ tiwe mũthamaki wa bũrũri wothe wa Kenya. Nake Jezebeli mũka akĩmwĩra atĩrĩ, na githĩ tiwe mũthamaki wa Isiraeli, thiũkĩre ũrĩe irio na ngoro yaku ĩkene. Mũgũnda ũcio wa mĩthabibũ wa Nabothi Mũjezieli niĩ nĩ ngũkũhe. Na nĩkĩo ndauga kĩrĩma kwĩna Jezebeli. Marera mũthamaki ũrĩa wĩ kuo, kĩrĩa ũkwenda nĩ tũgũkũnengera. Mũthamaki akamera ndenda kũimpici kanda ĩno, makamwĩra ũndũ ũcio ndũrĩ na thĩna, thiĩ ũrĩe na ũnyue, mũndũ nĩ tũkũimpici. Na nĩguo kũrathiĩ. Akamera hĩndĩ ndenda mũhutie kĩrĩma handũ fulani, akerwo we thiĩ ũrĩe na ũnyue, kĩrĩma rĩ nĩ tũgũkũnengera ithuĩ nĩ ithuĩ ene kĩrĩma. Kwĩna Jezebeli irathiũrũrũka. Na nĩguo kũrathiĩ na mbere. Tondũ ũcio Jezebeli akĩandĩka marũa, akĩmekĩra rĩtwa rĩa Ahabu, akĩmacinĩrĩra rũũri rwake igũrũ namo marũa macio akĩmatwarithĩria athuri ona anene arĩa matũranĩtie na Nabothi itũũra-inĩ rĩao. Namo marũa macio akĩandĩka atĩrĩ, hunjanĩriai ũhoro wa atĩ andũ mehinge kũrĩa irio, nake Nabothi mũmũtue ta arĩ mũnene thĩinĩ wa andũ. Mũcoke mũige andũ erĩ arĩa aganu mũno mbere yake, nao marekwo matuĩke aira a kũmũthitanga, moige atĩrĩ, nĩ ũrumĩte Ngai ona mũthamaki witũ. Na maandĩko maya ndĩrenda tũmarore o kahora na tũmaingĩre wega na kĩroho. Mũtumia ũyũ nĩ acorire plan, ta ũrĩa ona ithuĩ Agĩkũyũ tũkoretwo tũgĩcorerwo plan, na akĩra Nabothi we ndũkamake, thiĩ ũrĩe na ũnyue, akĩra Ahabu. Nake mũtumia ũcio agĩthiĩ akĩandĩka marũa na akĩmahũra mũhũri wa mũthamaki, agĩcoka akĩmatũmĩra athuri. Nĩ mũĩ gũkũ Gĩkũyũ rĩrĩa kwĩna kĩndũ kĩu gĩa gũkunyanĩra rĩ, ũguo nĩguo gwĩkagwo. Nĩ kũrĩ andũ me gũkũ Gĩkũyũ-inĩ ndauga nĩ Jezebeli, nacio nĩo makoragwo makĩendia Agĩkũyũ arĩa angĩ thĩinĩ wa kĩrĩma nĩ tondũ wa kwaga kũiganĩra. Mũthamaki nĩ agĩrĩire kũiganĩra, onao nĩ manyitirwo nĩ ngoro ya kwaga kũiganĩra, rĩu makona no marĩre Gĩkũyũ kĩao, na bado ona marĩa Gĩkũyũ kĩao matikũiganĩra. Na ndauga mũthamaki onake ona Gachagua hagũrwo, mũthamaki ndakũiganĩra na Gĩkũyũ, no wakwenda kũingĩra Gĩkũyũ-inĩ atwĩhie makĩria ma ũrĩa twĩhĩtie kwa ihinda rĩrĩ. Rĩu rĩ, mũtumia ũyũ andĩkire marũa akĩmahũra mũhũri, agĩcoka akiuga andũ mongane atĩ Nabothi atuo mũnene wao. Agĩcoka akiuga kũgĩe na andũ erĩ aganu, na thirikari ĩno gũtiagĩte andũ erĩ aganu kuma Mount Kenya. Gwĩtuĩka kũgĩe na andũ erĩ aganu mathiĩ mathitange Nabothi, noguo gũkoretwo. Kwĩna andũ erĩ aganu thĩinĩ wa kĩrĩma, na andũ acio ona nĩo makoragwo makĩhaka mbunge arĩa angĩ nĩgetha mahĩtũkie mawatho, makamatũmagĩra mbia nĩgetha mahĩtũkie mawatho. Tũmũndũ twĩrĩ twaganu. Namo marũa macio akĩandĩka atĩ hunjanĩriai ũhoro wa atĩ andũ mehinge kũrĩa irio na kũnyua, nake Nabothi mũmũtue ta arĩ mũnene thĩinĩ wa andũ, mũcoke mũige andũ erĩ arĩa aganu mũno mbere yake, nao marekwo matuĩke aira a kũmũthitanga, moige atĩrĩ, nĩ ũrumĩte Ngai ona mũthamaki witũ. Maũndũ marĩa Gachagua arerwo rĩ, tũmũndũ tũu twaganu ndĩrona tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ arumire mũthamaki. Na ndeto icio tikuga atĩ tũmũndũ tũu twaganu tikuga atĩ nĩtũramũigĩrĩra, we nĩ arumire mũthamaki. Ona kiripu icio cirĩ okuo. Na he kiripu ndĩreroragĩra, nĩ tondũ wa kwaga kũiganĩra onake agĩthurwo rĩ, arĩ na tamaa ya kũingĩra State House atuĩke vice. Na nĩ kũrĩ hĩndĩ augire matigĩtie thikũ kenda, akĩra mũthamaki Uhuru Kenyatta atĩ oke kũrĩa State Lodge oe katoni ciake ekĩre tũkuo eharĩrie kumagara tondũ nĩ makũmumagaria. Kĩrĩa ngwenda kwĩra andũ aya, roho ũyũ wa kwaga kũiganĩra, hĩndĩ ĩrĩa woka thĩinĩ wa rũrĩrĩ o ruothe, nĩ kũrĩ matunda marĩa andũ marĩagĩra. Roho wa kwaga kũiganĩra. Ta rĩu Vice President we nĩ aheirwo ũthamaki mena President Ruto, makĩaga kũiganĩra, ona moya ũthamaki handũ ha matungatĩre a Kenya makĩanjia kũruma mũthamaki ũrĩa wathurĩtwo. Nĩ roho wa kwaga kũiganĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ Gachagua ararĩa matunda marĩa ahandire, na matunda make by the way nĩ makũra na ihenya mũno, tondũ mũtĩ wa matunda githĩ ndũikaraga mĩaka we mĩingĩ. Ũyũ wake wakũra na mĩaka ĩrĩ. Rĩu ciugo iria aririe cia irumi
nicio ararira muthenya wa umuthi onake ararumwo no tumundi twiri tu twaganu na turi o gikuyuini ona tuo uguo atwitwo vice riu hari umwe tu leader of majority ni aramuruma na akamwagithia gitio uria nake ekire na ithuĩ a Kenya ni undu wa kwaga kuigana na ndumiriri Ngai wa matuini aragia akauga twithurira muthamaki uyu ithuĩ tukarega tugathie gwithurira bitu ona ithuĩ matunda macio ni ithuĩ turaria riu muthenya wa umuthi kuhinyiririo mostly guku Mount Kenya kuhinyiririo na kumenwo muno ni nduriri ingi tondu target ya nduriri ici ciothe muonaga ri iko itagetete kirima na itagetete mugikuyu ithuĩ na ithuĩ tondu twagaga kuiganira na uria Ngai witu atutungatagira ri tukenda gwika uria ngoro citu cikwenda nikio rona ithuĩ tukinyite haha ha guconorithio tondu kiti turi aconorithie muno hindi ria urona Gachagua akihagurwo kuma giti-ini ni wa ruriri rwa Gikuyu kuu ni guconorwo na aria matongoretie no Gikuyu gitu Gikuyu no kio kirahorana gikirianaga uguo vice president wanyu mukamuthura anina miaka iri akahagurwo thirikari-ini ri akeragwo anga ndararuta wira anga ni araia o uria Gikuyu tutuire turi ici wenda kumwira maundu macio ni giconoko kwina speaker wa bunge tutie turona akihagurwo ona gutire motion ire rareho yake ya kumuhagura kwina andu aingi muno me thirikari-ini mahetwo iti tutie turona makihagurwo no ni ndamwirire ngimwira Gikuyu ni tuguconorithio na muikare mwitikitie ona Gachagua auma giti-ini guconorithio gutire kurathira ni tuguconorithio na maundu maya kitireke ngwire uguo urona president Ruto agieka ndareka uguo ati ni gukorwo Ngai ndarenda eke uguo Ngai ni arenda tuconoke ithuĩ twita Gikuyu tondu ithuĩ ni ithuĩ tutongoretie gutirika Ngai Gikuyu Ngai ni arenda tuconoke na ni tuguconorithio na mambo bado ona uguo kuratwika ati ni gukorwo na vice Mugikuyu ri no wone akiaga no na ndirageria gwiciria ngarigwo nu ngĩingĩra ithenya riu ri githe utiragwo ni Kindiki no wone kukia vice akiuma kabira-ini ingi oke atwike vice wa bũrũri wa Kenya na wone Gikuyu kiagete kuririkanwo na Gikuyu Ngai ni agutuma reke ngwire undu umwe kiti ona okorwo andu ni marauga ambunge aria marahaka yani aria marahagura Gachagua ni marahakwo ri he kindu kimwe Ngai areka arenda kwamba kuruta Gachagua uhoro wa kwinyihia na Gachagua ndangĩruta uhoro wa kwinyihia vice tondu anyita giti ambirie kwihura githuri na kwaragia maundu ma mwigererero ona he kundu kungi augaga atiriri ati thirikari ino ri ni yao mena Ruto na thirikari ino iraranwo na shares na ni ucio urerwo na akiuga hari undu Ruto aragia thirikari-ini akamba agathia karora shares to cikoragwo muhuko akamba agathia karora Ruto mbohorere rugo muthi ndakimwira horenda kamu impeach na ndironire akirwo atiriri ni atige kuga ati ni mathurirwo we ni kura iriku aikeirio ona he andu Ruto amuconorithirie hatharani mbere ya andu akimwira atiriri acio marathi makiugaga thirikari-ini itu nao ri thirikari-ini yakwa Gachagua aikarite hau ni giconoko kiigana atia Ngai arenda kumuruta kindu kimwe uhoro wa kwinyihia Ngai atumire Nebukadneza arie nyeki miaka 7 ni undu wa kwiyambararia uguo na Gachagua kuhagurwo gwake guoko kwa Ngai kwi hau thiini tondu reke ngwire mururumo uria urari na mbunge kuria ri ona okorwo no kuhakwo ri ona nyuĩ roraga undu ungi to kuhakwo gwika no hena undu ungi wi hau Ngai ni arenda mundu uyu atwike mundu mwinyihia na atige gukorwo na kiburi kiu enakio mucoke mumunyite mumutware na kuu nja ya itura mumuhure na mahiga nyuguto akue nao andu a itura riao naguo uguo ni ta kuga athuri ona anene aria maturanitie nake itura-ini riu magika o ta uria Jezebeli arekanitie akamera meke aria marahagura Gachagua ri ona guku kirima githe matituranitie nake o ta uguo na mbothi nake okagirirwo na merirwo ati athuri nio mandikirwo marua aria matwaranitie na mbothi makirwo mathie mamuigirire kigenyo mamuhurithie na mahiga na he kiuria kimwe ndenda kuria na sina ubaya na sijataja mtu ndiye na uru ndenda kuria kiuria giki hindi ria Gachagua arari mitambo-ini araugire utongo ucio arakiuso naguo ni utonga wa brother yake ati brother yake niwe watigite share akamugaira kiuria giakwa no kimwe kiuria giakwa no kimwe ngi ndina ciana
na niĩ tondũ ndĩna ciana rĩ ingĩgakinya nĩ gũtigĩra brother yakwa indo rĩ no nyambire ngaire ciana ciakwa menye atĩrĩrĩ ciana icio itigathĩnĩka haha rĩ Kate ithuĩ tũroraga na maitho ma roho hena question mark tondũ wa rĩrĩ kũngĩhoteka atĩ niĩ ndĩna ciana atĩ njoke ndigĩre brother yakwa indo ciakwa na akorwo nĩwe ũracirani na ndĩna mũtumia na ciana hau hena question mark na niĩ nguga atĩrĩrĩ ngerie gũcokia rĩmwe nĩ ũkoraga andũ arĩa ũngĩhokera indo ciaku ũrona ta makwananga cithire koguo ũkona ũhe mũndũ responsible tokorwo mũtumia matiokanaga wega gũtirĩ kĩndũ ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ndũngĩnjĩra atĩ mũtumia mũtũranĩtie nake nĩwe ũĩ mathĩna maku ona gũkĩra brother yaku weakness ciaku nĩwe ũĩ mathĩna maku maingĩ yani nĩwe ũĩ thiri ciaku mũno na nĩwe ũkoragwo hakuhĩ nawe na ciana ciaku ona mũthuri angĩrakara ona arakario nĩ mũtumia atigandĩkithie indo ciana ciake how come hena question mark hau hena kĩũria no na ingĩtigĩrwo indo cia brother yakwa rĩ biũ no ngorwo atĩ nĩ ndĩracirani na kwĩna ciana ciake hakũritũha hau no kĩũria ũguo rĩ roho ũcio wakwa wa kũigana nĩ ũgũkorwo ũgĩthumbũra andũ nĩtũgũkinya nginya kwa mĩciĩ nĩtũgũthoma maandĩko ma mĩciĩ roho ũcio wakwa wa kũiganĩra ũrĩa ũgwĩka mĩciĩ no kũrĩ thirikari roho ũyũ nĩ ũgũkũgia thirikari na njĩra nene na ithuĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ ithuĩ tũgũcaba na twagĩrĩire kwĩra andũ aya Kate makĩanjia gũtũruma nĩguo tũkĩgeria kũmera Ngai wa matu nĩarauga mũtikagere njĩra ĩno Ngai wa matu nĩarauga mũtigathure tondũ ndamũcagũrĩte andũ makĩaria ũru mũno ũmũthĩ ũyũ nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ arĩkia gũthiĩ anyitĩte Bibilia haha rĩ nĩariganĩirwo nĩyo amĩigire thĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndendaga kũmĩigua rĩu ona arathondekete njama ya gũka kũhũra kanitha na mũti ũyũ ũrĩa kũrĩ korwo mũti ũyũ ũrĩa kũrĩ no korwo kũrĩkania na Gachagua coke makanitha-inĩ magĩkĩhunjanĩria ũhoro atĩ andũ mehinge kũrĩa irio nake Naboth makĩmũtua ta arĩ mũnene thĩinĩ wa andũ ningĩ andũ acio mathurĩtwo aganu mũno magĩtonya ho magĩikara thĩ mbere yake nao andũ acio aganu magĩtuĩka aira a kũmũthitanga magĩthitanga Naboth mbere ya andũ acio makiuga atĩrĩ Naboth nĩarumĩte Ngai ona mũthamaki witũ agĩkĩnyitwo akiumio na kũu nja itũũra-inĩ akĩhũrwo na mahiga nyuguto agĩkua ũguo nĩguo maandĩko marauga Gachagua onake aroirwo aracũgio ĩta ũrĩa mona acũgagio aracũgio na gũkũ aratuo mũnene wa kũrora kũhũrana na njohi cia ibango aracũgio na gũkũ kũngĩ aratuo mũnene wa ũrĩmi macio maũndũ mothe rĩ marĩ ma kũmuha ndakamenye njama ĩrĩa arabangĩrwo hamwe na Gĩkũyũ kĩao nake akĩrigwo akĩaga gũikara andũ aya maitho onake akĩrigwo na nguga thũ ya Mũgĩkũyũ nĩ Mũgĩkũyũ korwo gũtirĩ na impeachment ya Gachagua ndangĩraria mĩaka ĩyo ĩrĩ makoretwo mena ndũgũ nene mũno na Ruto rĩ ndararia in fact aheo ũhoro wa njohi rĩ nĩtũngĩonire akĩrũa no camba thĩinĩ wa ũhoro wa njohi korwo nĩendaga gũteithia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ akuma thirikari-inĩ na ndagũtũteithia mwena wa njohi akuma thirikari-inĩ na ndagũtũteithia mwena wa ũrĩmi tondũ korwo nĩma akoragwo genuine kana truthful man rĩ nĩtũngĩonire biũ akĩrũgama na njohi na uge ndĩkũnyuo Gĩkũyũ-inĩ tondũ ena ũhoti wa kuga ũguo nĩtũngĩonire akĩgeria gũtetera arĩmi mwena ũyũ wa arĩmi no tondũ onake arĩ mũthako-inĩ wa kũnina Gĩkũyũ Ngai aroka aragarũrania gĩtama tondũ nĩ kũrĩ ũrĩa mabangĩire Gĩkũyũ makĩambe mena Ruto rĩ Gachagua nĩwe ũrambire kwambwo tondũ Gĩkũyũ nĩ kĩa Ngai ona Ruto ihinda rĩake nĩ rĩgũkinya na nĩguo ndamwĩra Ruto ihinda rĩake nĩ rĩgũkinya onake ndagakene ihinda rĩake nĩ rĩgũkinya rĩa kwambwo na mũtharaba wake nĩ ũgũthondekwo makĩũraga Naboth na makĩmũhũra na mahiga mũndũ ũtarĩ na wĩhia thutha ũcio hakĩrekanio he Jezebeli akĩrwo atĩrĩ Naboth nĩahũrĩtwo na mahiga nyuguto na nĩakuĩte na gũgĩkinya atĩ Jezebeli aigua atĩ Naboth nĩahũrĩtwo na mahiga nyuguto atĩ nĩakuĩte agĩkĩra Ahabu atĩrĩ ũkĩra wĩgwatĩre mũgũnda wa mĩthabibũ wa Naboth Mũjezireli reke tũthiĩ hau 17 tondũ thĩinĩ wa bũrũri wa Gĩkũyũ ta rĩu president ũrĩa wĩkũ ũretwo William Ruto rĩ akoretwo nake akĩhĩka egaĩre ũtonga
na kiria President William Ruto arenda ri arenda kwigaira utonga wa bũrũri wa Kenya agerie kwiganania na mbari ya Kenyatta. Uguo niguo arenda. 17 ikauga atiriri na riri ndumiriri ya Jehova igikinyira Elisha Mutishibi akirwo atiri ukira uikuruke ukore Ahabu muthamaki wa Isiraeli uria uturaga Samaria atiriri riu mugunda wa mithabibu uria wari wa Nabothu aikuruke akawigwatire utuike wake nawe ukiarie nake umwire atiri Jehova augite u ithe ni woragana ona wegwatira kindu kiene ukiarie nake umwire atiri Jehova akiuga u o handu hau ngui iraconeire thakame ya Nabothu ri noho ngui igaguconorera. Ndenda gutangatho kindu kimwe. President uyu witagwo William Ruto na ithuĩ tũtuĩtwo anabii a kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wama. Nĩ akoretwo ena thakame nyingĩ mũno moko-inĩ make. Kuma hĩndĩ ĩrĩa rĩu ithuĩ tũngĩtara kuma hĩndĩ ĩrĩa tũĩ kuma 2007 nĩ akoretwo ena thakame nyingĩ mũno aroka inyuĩ Gĩkũyũ mũkĩhũthĩra ũhinga wanyu mũkĩmũkumutha mũgĩthondeka nĩ mwega no tondũ thĩinĩ wake ti mwega rĩ arokire aracokera kĩhũndũ ekĩte 2007 aroraga ciana cianyu thakame ĩyo enayo moko-inĩ make. Ũguo arekire Ngai wa matu-inĩ President William Ruto Ngai wa matu-inĩ nĩ akamũroga na gĩkuũ gĩa thoni. Ũguo ekire ciana ciene imwe akĩrathĩra mabarabara na kũrĩa kũngĩ iria ingĩ nĩ tũĩ karũgano gatendaga gũcokerwo nĩ andũ aingĩ ũrĩa kwahanĩkire makanitha-inĩ rĩrĩa makanitha macinagwo. Ngai wa matu-inĩ marigĩrĩrio ma Ruto President William Ruto matigakorwo me mega na andũ a bũrũri wa Kenya metere na mone ũrĩa Ngai wa matu-inĩ ageka mũthamaki ũyũ wĩkuo. Nĩ akamũgereria thoni nyingĩ mũno na ruo o ta ũrĩa anagereria andũ tondũ ihinda rĩa Ngai rĩakinya rĩa gũka kũrĩhia Ngai nĩ arĩhagia na Ngai ti mũndũ. Ũguo rĩ inyuĩ mwetererei we nĩeke ũrĩa andũ akwenda tondũ ena power thaa ici ena rũhiũ rwa ũthamaki no Ngai nake nĩ egũikũrũka na rũhiũ rwake rwa ũthamaki na nĩ akũmũrĩhia na akũmũrĩhia na ruo nginya kũrĩ bamĩrĩ yake ũrĩa nake aneka ciana ciene. Tũthiĩ thamaki wa kerĩ. Athamaki wa kerĩ 5 2 Kings chapter 5 verse 20. No rĩrĩ Gehazi ndungata ya Elisha mũndũ ũcio wa Ngai akĩĩra ũũ atĩrĩrĩ mwathi wakwa nĩ arekera Naamani ũcio Mũsuriata kuona atĩ nĩ arega kwamũkĩra indo iria arehire. No rĩrĩ niĩ rĩ o ta ũrĩa Jehova atũraga muoyo nĩ ngũmuma thutha ndeng'erete ngamwĩgwate kĩndũ. Tondũ ũcio Gehazi akĩrũmĩrĩra Naamani na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Naamani onire mũndũ ateng'erete akĩmũkinyĩra agĩkiuma ngari-inĩ yake akĩmũtũnga akĩmũria atĩrĩ nĩ kũhoro? Nake akiuga atĩrĩ ĩĩ nĩ kũhoro. Nĩ mwathi wakwa wandekia oiga atĩrĩ harĩ anake erĩ a thiritũ ya ariũ a anabii mangora oro ũguo moimĩte bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Ifiraimu. Ndagũthaitha ũmahe taranda ĩmwe ya betha ona nguo cia magarũrĩra merĩ. Nake Naamani akiuga atĩrĩ ĩtĩkĩra kuoya taranda 2. Akĩmũringĩrĩria agĩkĩra taranda 2 cia betha mĩhuko-inĩ agĩcoka agĩcioha agĩcigĩrĩra ndungata ciake 2 hamwe na nguo cia magarũrĩra merĩ nacio igĩthiĩ mbere ya Gehazi icikuĩte. Nĩ njugire roho ũyũ nĩ gũka nginya makanitha-inĩ. Ũyũ nĩ ndungata ya Ngai mũndũ etagwo Elisha na ndungata yake Gehazi rĩrĩa mahonirie Naamani mangũ na Naamani onake arĩ mũnene wa thigari. Naamani enda kũhe ndungata ya Ngai betha na thahabu na nguo cia magarũrĩra ndungata ya Ngai nĩ yaregire. No tũrona atĩrĩrĩ roho wakwa gakũiganĩra kũrĩ Gehazi. Gehazi akiuga kũngĩhoteka atĩa mwathi wakwa arekererie Naamani na ndungata ciake mathiĩ na indo icio. Gehazi akĩyamũra kũrĩ ndungata ya Ngai na ndauga mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ andũ arĩa ahunjia marahunjia nao amwe nĩ makũmamũka mathiĩ makaiga makanitha kũndũ kũngĩ mathiĩ matungatage ũrĩa marona arĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kwaga kũiganĩra. Gehazi akĩmuma thutha agĩthiĩ akĩra Naamani nĩ mwathi wakwa wa ndũma akĩhenania akĩmwĩra auga ũnengere betha ĩmwe na ũnengere nguo cia magarũrĩra tondũ nĩ kũrĩ anake moka na matirĩ na nguo cia magarũrĩra. Ũguo nake Naamani ona akĩmũringĩrĩria oya betha 2. Mũndũ wetagwo Gehazi akĩamũkĩra indo icio
agicoka nacio agithii agicithika nĩ tũkũigua. Na rĩrĩ agĩkinya kĩrĩma-inĩ agĩcuta moko-inĩ macio agĩciga nyũmba agĩcihitha kuo agĩkĩreka andũ acio mathiĩ nao magĩgĩthiĩ. No rĩrĩ we mwene agĩthiĩ agĩtonya nyũmba akĩrũgama mbere ya mwathi wake. Nake Elisha akĩmũria atĩrĩ, uma kũ Gehazi? Nake akiuga atĩrĩ, niĩ ndungata yaku ndirĩ kũndũ ngũthiĩte. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, githĩ ngoro yakwa ndĩgũthiĩte hamwe nawe? Ũguo Gehazi we endaga gwĩka mũndũ wa Ngai ũũru. Ngai nĩaugire indo icio citikamũkĩrwo cia Naamani tondũ ciarĩ na mangũ, ti indo ciarĩ njega. Nake Gehazi nĩagire kũiganĩra, nĩona nĩ betha na thahabu nĩciaumagario, agĩcikinyĩra na aroka akahenia Elisha atĩ githĩ tũtiuma hamwe nawe, na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ nginya hunjia nĩ marĩtungataga mehokete arĩa maratungata hamwe nao, no ngoro ciacio maratungata nacio itirĩkoragwo ci harĩ mũhunjia. Tũrona wega ngoro ya Gehazi ndĩarĩ harĩ Elisha, we mwenyewe arĩ na plani ciake kando. Noguo nĩguo makanitha magũkorwo mahana. We wĩ mũhunjia ũrĩciragia acirika mwĩ ngoro ĩmwe, kana ũgeciria athuri mũrĩ ngoro ĩmwe no mũtirĩkoragwo mũrĩ ngoro ĩmwe. Gehazi agĩkinyia indo iria, nake Elisha aramũria uma kũ Gehazi? Akamwĩra nyuma ũtiũrĩ kũndũ ngũthiĩte. Akĩmũria githĩ rĩrĩa ũgũthiĩte rĩ ũtaramenya tũthire hamwe nawe? Nake akĩmwĩra atĩrĩ, githĩ ngoro yakwa ndĩgũthiĩte hamwe nawe hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio agarũrũkire oimĩte ngari-inĩ yake oke agũtũnge? Anga rĩu nĩyo hĩndĩ ya kwamũkĩra mbia na kwamũkĩra nguo na mĩgũnda ya mĩtamaiyũ ona ya mĩthabibũ na mbũri na ndegwa ona ndungata cia arũme ona cia andũ-a-nja? Tondũ ũcio mangũ macio ma Naamani megũtũra makũĩgwatĩire arĩ we ona rũciaro rwaku tene na tene. Rĩu naho thĩinĩ wa kĩgongona, tondũ andũ nĩ makwaga kũiganĩra, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai wa matu-inĩ araheana ĩgiĩ kĩgongona. Kũrĩ mũhunjia wothe ũrĩa atũraga kĩgongona kũrĩa baba wao akoretwo akĩhunjia, agathiĩ akaiga kanitha wake, arĩkuaga mangũ na agũtũra na mangũ macio. Na nĩ andũ aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ manatũra makanitha matitũragia kĩrathimo. Nĩ kaba ũngĩarĩrio nĩ Ngai na mũgambo wĩrwo thiĩ ũrũgame hana ũnjakĩre kĩgongona kĩu warĩrio nĩ Ngai gĩgũtũra kĩrĩ kĩrathimo. Nĩ kaba mũngiumagania na baba wanyu wa kĩroho ũmũre na harĩa maũndũ makinya, niĩ baba nĩ ngwenda kumagara akũrathime na ngoro theru ũthiĩ, gũkĩra watũre kĩgongona na kwambaga gũka ciaca na gũgoka maũndũ maingĩ ma wara, mũndũ akĩenda gwatũra kĩgongona. Ũrĩa wothe ũkũgera njĩra ĩyo nĩ arĩnyitagwo nĩ mangũ thĩinĩ wa ũtungata wake. Ũtungata ũcio nĩ ũkaga kũgacĩra kũrĩa arĩa othe makwaga kũiganĩra mathiĩ matũre maige igongona. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno magũkorwo na mangũ motungata, ũtungata wao nĩ ũregaga kũgacĩra, nĩ marĩyũragia gĩtũmi nĩkĩ, no mangũ macio wamarutire kĩgongona-inĩ kĩrĩa waumire ũgĩatũra ũgĩthiĩ ũkĩiga kĩgongona kĩngĩ. Kĩgongona kĩu gĩtiarĩ na kĩrathimo. Baba wanyu ndakũrekeire na kĩrathimo. Ona Ngai wa matu-inĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ watũre nyũmba ya Ngai ũcoke ũĩre atĩ wathiĩ kũiga nyũmba ĩngĩ ya Ngai. Kĩu kĩrĩkoragwo kĩrĩ kĩrumi na mangũ matagũthira. Tũthiĩ harĩa Samueli wa kerĩ, nĩmo maandĩko marĩa tũkũrĩkia namo 11. Second Samuel chapter 11. Second Samuel chapter 11. Maandĩko magakiuga atĩrĩrĩ, na wĩkinya atĩ mwaka ũyũ ũngĩ wakinya o ihinda rĩrĩa athamaki mahũthĩire kũrũgama mathiĩ ita-inĩ, Daudi akĩrekia Joabu ona ndungata ĩrĩa ĩngĩ ciake mathiĩ merũmwe ona Isiraeli othe, nao makĩnina ciana cia Amoni magĩcoka makĩrigicĩria Raba marĩ tunyane. No Daudi we mwene aikarĩte Jerusalemu. Na gwĩkinya atĩ o gũgĩthiĩ gũtuka-rĩ, Daudi agĩũkĩra akiuma gĩtanda-inĩ gĩake agĩceranga kũu igũrũ nyũmba-inĩ yake ya ũthamaki. Nake arĩ kũu igũrũ akĩona mũndũ-wa-nja agĩthamba. Nake mũndũ-wa-nja ũcio akorirwo arĩ mũthaka mũno akĩonwo. Nake Daudi akĩrekia andũ magatuĩrie ũhoro wa mũndũ-wa-nja ũcio. Nake mũndũ-wa-nja ũcio akiuga atĩrĩ, githĩ ũcio ti Bathisheba mwarĩ wa Eliamu mũka wa Uria ũrĩa Mũhiti? Nake Daudi akĩrekia andũ makamũgĩre. Nake mũndũ-wa-nja ũcio agĩtonya harĩ we, nake akĩonana nake nĩgũkorwo nĩakorirwo etheretie ihinda rĩake rĩa mweri.
nake agigicoka kwao mucii nake mundu wanja ucio agikigia ihu. Turaririo horo wa muthamaki wetagwo Daudi na mandiko marauga ati muthamaki ucio kwari hindi ya mbara nowe ndathiite mbara, ario kuu gitanda-ini giake agiukira na erorera ario kuu erorera kuria thi ati gugithie gutuka akiona mundu wanja wethambaga na mundu wanja ucio mandiko marauga ari muthaka. Daudi ni tuyo wega, Daudi ni ahetwo mwari wa Saulu akamuhikia. Kuma hau he mwari wa Saulu ri Daudi no ari na atumia angi tondu akiri na mutumia wa Nabali na Daudi no ndari wa mutumia umwe no na atumia acio Daudi ni agire kuiganira na nikio njugire ona micii andu ni makwaga kuiganira. Urikoraga muthuri ono mwite kababa wewe mutumia ono munani atia ono ruge tuirio umuikaririe cero-ini umuheage no ari kuhithaga na agathie na ku akona mwari ungi wikonyorete wega tondu mandiko marauga atiri ati ari muthaka muno akionwo no ni tuyo wega ona mwari wa Saulu ari muthaka mutumia ucio wetagwo Abigaili ari muthaka na Daudi ari na atumia angi no ndaigane we ni aina roho wako ga kuiganira ni gukorwo athuri ma ukorwo mahana Daudi matiriiganagira ona meko maundu maigana ni atumia ao no mariguaga kuma nja ni gukorwo na atumia nao onao matiriiganagira no mariguaga kuma nja tondu ni gukorwo na roho wako ga kuiganira. Mutumia ucio ona murehere kithiini wa nyumba kana umwikire atia no ariumaga nja, muthuri ona umwike maundu mahana atia no ariumaga nja tondu ni gukorwo na roho wako ga kuiganira. Daudi ni aga kuiganira ni ona mutumia wa mundu ungi ona ti muiritu ari mutumia wa hikitio ni mundu ungi kwanza ni muthigari wake wa ita wetagwo Uria no Daudi akirekania agirwo na akimenyaga ni mutumia wene. Muthenya wa muthia guo no gukorwo kuhana ni gukorwo na roho wa muthemba ucio nginya makanitha-ini muhunjia ni arionaga mundu na mundu ucio okire nigetha muhunjia mutungatire. Daudi we ni akirekanirie mundu ucio atwirio ni wau akirwo mundu ucio ri etagwo Bathsheba na ni mutumia wa Uria. Daudi aratuma na agirwo na agakoma nake. Uguo niguo gukorwo kuhana thiini wa micii na kiria kiratuma heane ndumiriri ino kitiri andu ni maregete Ngai andu ni maregete Ngai na kiu nikio gitumite Ngai aturekererie maundu maya nginya kwaga kuiganira. Ngai ni aturekereirie tondu ni tumuregete. Nie njui mucii urangiragwo ni Ngai no riu Ngai eherie ruigo rwake thiini wa mucii mucii ucio ni urikaraga uria Saitani akwenda no ti uria Ngai akwenda na ni kuriagaga gikeno. Uguo ni wega andu macokerere Ngai andu merire andu ni makoretwo makiuga kirima gitikahutio kiti na thaa ici ni kihutie kiinainetio. Uguo urona impeachment ya Gachagua ri nuthu riu kirima hatire kirima hatire nuthu ni kiguthe na bado ni giguthie na mbere na kuguthwo na kiria kingituma kirima kiage kuhutio ri andu ni macokerere Ngai. Ngai agitagira kirima hindi ria twaturio thingu na utheru. Maithe maitu ni marari kuo bururi wa Gikuyu urari mwitigire nginya thamaki makiingira Gikuyu maroka macemete tondu Gikuyu ni kirari nene ni kirari na athuri aria mararutaga magongona ni kirari na ahunjia maretigirite Ngai no ni munanirie giconoko kinene muno mwendirie bururi mbia ahunjia aya muingirie muthamaki uria wikuo mukendia bururi mbia agiuka kirima-ini ona ndangitigira wa mbere ni aramenya makanitha gutire tondu githi ti kuagereirie agikihakana na agiuka na Biblia hithite matiahotire kumukurana. Uguo ku ndangimakio ni kuo ni atigirie ahurunja kanitha kuri uthamaki uria wiku thiini wa Gikuyu ni ahurithanĩtie uguo ndaramaka. Agikorwo ni tukwenda kirima gitikahutio ithuĩ enyewe ni tuikare na uthingu na utheru. Ndungithie kiugaga ati usiguse mlima na ni uramenya wega wi murevi. Ndungithie kiugaga usiguse mlima na niwe utongoretie na kuruta mahu. Ndungithie kiugaga usiguse mlima na niwe utongoretie na kuraga ciana ciene. Ni kuri mahoya ona ukiuga kirima gitikahutio ri amba witherie we mwene. Warikia gwitheria na wiyamurire Ngai na kugie na thinjiri makwarahuka riu manjie kuhoera bururi na manjie kuhoera kitaro kia maruti Kenya tondu ndikwega. Na inyu muiguaga ndumiriri ici muri acirikana thikiririo kuria guothe mukoragwo gia na ihinda ria guthie maru-ini wire Ngai aririkana bururi wa Kenya na makiria muno aririkana Mugikuyu kuria guothe ari tondu Mugikuyu ni watiganirie Ngai. Riu ona Ngai akigarura nduriri ici ingi ciukirira Mugikuyu tuhana ta Israeli ihinda riri uria ahivi ajebuzi na mabururi macio mothe na nduriri mokagirira Muisiraeli eheria Ngai
no Muisiraeli angĩarũgamire wega rĩ Ngai nĩahotanaga Muisiraeli kũrĩ ndũrĩrĩ cingĩ. Nĩtũkwenda kĩrĩma gĩtikahutio, nĩtũcokerere Ngai ũrĩa wa ma kuma kũrĩ ahunjia mĩciĩ-inĩ nginya ateti arĩa mekuo macokerere Ngai. Hĩndĩ ĩyo Ngai nake nĩakũgitĩra kĩrĩma. Gachagua ndangĩhota kũgitĩra kĩrĩma, ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ya kũrĩkia nayo. Ona mũmwĩkĩre social media ena rũhiũ rĩu thaa ici rĩ ethiota-inĩ ethiota-inĩ. Na nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe ngũkwĩra, twaga kũhoya na twĩbange wega ndũrĩrĩ cingĩ cianyitana gĩkũyũ nĩtũkuona thĩna. Ndũrĩrĩ cingĩ cianyitana na inyitane wega nĩũkona nginya gĩkũyũ gũkĩaga mũthamaki ũgũthamaka tondũ ĩyo nĩyo target yao. Ũguo twenda Ngai wa mũtune tũhonokie, rekei tũhoe tũnyitane na tũthiĩ maru-inĩ nĩgetha kĩrĩma gĩtikahutio tondũ thaa ici kĩrĩma nĩkĩhutie. He hĩndĩ twarĩ o haha na ngĩmwĩra kĩrĩma nĩgĩkũhutio na gũtirĩ ũndũ mũgwĩka, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo kũrĩ nĩkĩhutie na bado nĩ kũrĩ maũndũ mũkuona. Gachagua amba eherio thirikari-inĩ rĩ rĩu nĩ hĩndĩ mũkũhinyĩrio wega nĩ Ruto atarĩ na tha. Njuge Ngai amũrathime kũrĩa guothe mũrĩ na mwĩke maũndũ mega ndangĩkorwo na kĩũria. Hĩndĩ ĩno ya campaign gũcokia thutha hanini nĩtuonire pastors atongoria a kanitha me mũraini wa mbere na kwa ihinda rĩrĩ tũrona makirĩte ki. No nyende kũmenya marakira nĩkĩ makiona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Wa mbere rĩ ithe matiahakirwo rĩu no moke marie kĩrĩa kĩratũma ahunjia makire rĩ. Wa mbere nĩmaramenya nĩmabĩrire bũrũri makĩendia bũrũri mbeca na nĩmaramenya wega nĩmahenanirie makiuga atĩ Ngai arauga nĩ Ruto na Ngai ndaugĩte. Hau nĩho thoni ciao irĩ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte makire matiraria tondũ nĩmaramenya nĩmendirie bũrũri mbeca, nĩmarĩire mbeca magĩcoka makĩhenania, rĩu mararigwo magoka kwĩra andũ atĩa. Nĩmahũnirie nda ciao. Ona kwĩna andũ mũini ndĩronire erirĩte na nĩwe wainithagia nyĩmbo kũrĩa campaign marerira makiugaga yani matia expectagi maũndũ maikare ũrĩa maikarĩte kwa ihinda rĩrĩ. Rĩu rĩ korwo andũ aya no matũthikĩrĩria rĩ ithuĩ tũrĩ anabii tũkoragwo tũnyaranĩtwo mũno gĩkũyũ-inĩ. Ta rĩu mũini ũcio rĩ ithuĩ tũtwarĩtie hĩndĩ ĩyo no nganga aiguire athiaga akĩũragia andũ, ndikwenda kuga ũrĩa athiaga akiugaga. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ he kĩndũ kĩmwe niĩ ngwĩra andũ a Mount Kenya, nĩ wega mũthikĩrĩrie anabii arĩa megũkũ gĩkũyũ-inĩ arĩa marahunjia na manaroho tondũ andũ acio nĩ atũme nĩ Ngai na moga kũmathikĩrĩria ngũmwĩra o ta rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Ndemethio Mũtigairĩ nĩmũkaigua hucirie kamũrĩa magũrũ, nĩguo ngũmera. Na njoke ndĩkie na ciugo ciarirwo nĩ Uhuru Kenyatta amerire inyuĩ mũrĩte mũno na mũthenya ũmwe nĩmũkamenya nĩ mũrĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ kĩti tondũ andũ meteire Gachagua kahagũrwo gaikio makanĩrĩrie rĩ ma mũthenya ũmwe nĩmakamenya nĩ morĩte. Na niĩ ndamerera ũguo ndĩ haha ndeithĩtio nĩ Ngai. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya kũu mũrenda gũikia gĩcoka kĩanyu atĩ mũnyitire Gachagua gatuĩka president, mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩmũkamenya nĩ mũrĩte. Niĩ nani ndĩrona nĩtũrerira tondũ wa ũrĩa nĩtweretwo nĩ Uhuru nona theci ndĩrona anga tũgũtũra rĩu twĩriraga tondũ arĩa maratũtongoria o marahang'ĩra nda ciao no matirahang'ĩra mwananchi wa kawaida. Ona nĩngwenda kũmoria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno Gachagua augaga atĩ thirikari-inĩ ya shares rĩ share ya Mũgĩkũyũ ya Mount Kenya harĩkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya na nginya gĩthurano kĩrĩa gĩgoka 2027 nĩgũkarutwo andũ aingĩ mũno na itĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ona ti kũrutwo nĩ kũhata na gũthambia nĩmakarutwo no makamaruta na mathirĩ ma ũrĩa marekire Gachagua na ũrĩa mekĩte kĩrĩma. Nayo nĩyo mistake ĩrĩa ningĩ Gĩkũyũ mageka, nĩmakaruta ambunge aingĩ mũno na ndiuga matikarutwo. Arĩa angĩ magathiĩ gũthura rĩ makamathura na mathirĩ makũruta gĩtĩ-inĩ maingĩria angĩ nao moke mamanyarire. Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũrabatara andũ magũkĩra matetere kĩrĩma tondũ kĩrĩma gĩtũire gĩ thutha mĩaka ĩrĩa yothe gũthuranĩtwo na mĩaka ĩrĩa twana gĩa thamaki. Na kĩrĩa gĩtũmaga kĩrĩma gĩtũre thutha ithuĩ nĩ twarekerie kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na tũkĩrekia maathani ma Ngai. Korwo ithuĩ no tũnyitane andũ arĩa anini magũkorwo kuo athuri a Gĩkũyũ tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mahoyaga Ngai na manaroho manyitane na wahunjia manyitane matekwenda mbeca. In fact maandĩko marĩa matwĩra atĩrĩrĩ Elisha oririe Gehazi anga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra mbia na mĩgũnda ya mĩthabibũ.
ĩno wamenya hĩndĩ ya campaign ahunjia aingĩ mũno nĩ maheagwo mĩgũnda na mbeca mũno nĩgetha mendie bũrũri wao makaga kuga ũrĩa Ngai arauga. Mm. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwamũkĩra mbia, mĩgũnda ya mĩthabibũ kana thahabu kana nguo cia magarũrĩra, no nĩ ihinda rĩa gũtungata ũrĩa Ngai wa matu arenda. Kũrĩ ahunjia kuma mũthenya wa ũmũthĩ nginya 2027 ariai ũrĩa Ngai wa matu arauga. Mũtikahithie ũrathi, tondũ ona inyuĩ ahunjia mwahitha ũrathi makanitha manyu Ngai no akareka mamemendwo na mamomorwo mũthenya ũmwe wa mĩthenya, na Ngai nĩ akarekeria makanitha, na nĩ mũkarĩra na nĩ mũgathiĩ na bara mũkiugaga Ngai kaĩ tũgwĩkĩte atĩa, no nĩ inyuĩ mwatiganĩirie Ngai. Ũguo gũtigũkorwo gwĩ kwega. Nĩ ndamwĩra kĩrĩma, Gachagua ndangĩgitĩra kĩrĩma, kĩrĩma kĩgitagĩrwo nĩ Ngai. Rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũgitagĩrwo nĩ Ngai. Acio morahũraga mathiĩ makamũrũĩrĩre inyuĩ, mũtũire mũhotetwo inyuĩ mwĩta Gĩkũyũ. Na ndamwĩra ũguo tondũ macani manyu na indo iria ciothe mũrĩmaga nĩ ciagaga mbei. Nĩ tondũ wa kũhinyĩrio kũrĩa mũhinyagĩrĩrio, tondũ mũtiehokaga Ngai, mwĩhokaga atĩ ũyũ rĩ nĩ agũthiĩ gũtũrũĩrĩra. Cokererai Ngai, Ngai nĩ akũmũrũĩrĩra, na nĩ mũkuona ndũrĩrĩ ici ingĩ igĩtigana na inyuĩ. No mwaga gũcokerera Ngai, enda kũmũtangathĩra gũtirĩ mega mũkuona, mũgũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka, mũkĩũragagĩrwo nginya atongoria anyu tondũ nĩ makũragwo makiunagwo ciongo. Namba yakwa ya thimũ kwĩ mũndũ wothe ũngĩenda kũnginyĩra nĩ 0715 102 834. 0715 102 834. Kĩgongona no tũraka? Kĩgongona no tũraka. Tũkinyĩtie kũ? Tũtitĩrĩte gwaka. Kĩrĩa tũkoretwo tũkĩhoya andũ aya rĩ nĩ matũ support na material cia gwaka kanitha. Nĩ amu macio mangĩ makĩana harĩa tũgwaka kĩgongona rĩ he handũ hanini hatigarĩte, nĩkĩo itendaga kwaria. Okay. Harĩka nĩ ndĩũkahana nĩ ndĩaria. Na by the way hangĩkarĩka rĩ tũgathiĩ kĩaya-inĩ kĩu twĩkĩre show twĩ hau. Okay. Tũhunjie. No kĩrĩa tũkoretwo tũkiuga nĩ andũ matũ support na material cia gwaka kĩgongona tũikarage nacio, yani ciikarage ciĩ tayari atĩ tũngĩkona handũ hau kĩaya-inĩ hangĩkarĩkĩrĩra rĩ ithuĩ no gũthiĩ gũita material na kwanjĩrĩria mwako. Kĩrĩa tũkoretwo tũgĩbatara kũrĩ andũ aya rĩ matũikĩrĩrie kĩrĩa ũrĩa wothe Ngai wa matu-inĩ agũteithia na akwarĩria. Tondũ kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa mũgambo gĩakagwo nĩ mũndũ ũrĩa Ngai era na mũndũ ũrĩa Ngai aiguithia thiĩ wake. Tũrabatara ballast kana kagoto rori ĩmwe nĩ 31,000 na mũthanga wa maĩ mahiũ naguo rori ĩmwe nĩ 35,000. Fumbi ĩtukanagio na kagoto nĩ ũndũ wa gũkoroga nĩ 29,000 rori ĩmwe. Mũhuko ũmwe wa thimiti nĩ ciringi 800. Mahiga ma kamba ĩmwe rori ĩmwe nĩ 14,000 na mahiga marĩa ma ndarugo ma naĩni rori ĩmwe nĩ 20,250. Cuma cia koramu cia kũrũgamia nyũmba ĩyo D16 nĩ 2,260. D12 nĩ 1,240. D10 nĩ ciringi 850. D8 nĩ ciringi 570. Kũrĩ binding roro ng'ima nĩ ciringi 2,900. BRC nĩ ciringi 30,000. Ngai nĩ akũmũrathima kwĩ mũndũ wothe ũgũkuithio mũrigo wa gwaka kĩgongona. Namba ĩyo ndaheana ya 0715 102 834 nĩkuo ũngĩtũma ũteithio wa gwaka kĩgongona na nĩ gĩgũkinya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na Ngai amũrathime. Thengiũ mũno Pastor Mwai nĩ ndũmĩrĩri ĩyo wakorwo ũgĩciheana ithuĩ na ngwĩhoka nĩ gũkinyĩra andũ na mamenyite ũrĩa wakorwo matagũcenjia. Tondũ nĩ njũĩ harĩa twerekeire nĩ tũkũrĩranga ta bũrũri na twaga gũkorwo tũgĩtiganĩria tamaa, tondũ ĩyo tamaa nĩyo anga ĩroraga maũndũ maingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũraikara. Na ngwĩhoka andũ nĩ magũcenjia na mũndũ aikare kũringana na ũrĩa Ngai we atwathĩrĩirie gũikara. Koguo ndakena mũno na ndĩmahoe mũno hangĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũkĩrorera Pastor Mwai kũrĩa mwena wa YouTube, korwo ũkĩmũ-subscribe-ira. Ona ningĩ angĩkorwo nĩ rita rĩa mbere gũkorwo ũkĩ-watch gũkũ gwa Gĩtugĩ kĩa Mwĩhoko, ngakũhoya na gĩtĩo kĩnene ũkorwo ũgĩ-subscribe na gũkũ. Tuonane rĩngĩ in the next video. Kwaherini.